virus muri muking'uki muno makiria kwina Kenya itu mari kuria mwena wa Wuhan na kuragi ku ati matingiamba gucokio guku bururi-ini ni undu wa murimu ucio wahota gutamba wahota guka guku bururi-ini na mabururi maingi ni magikoretwo makinyitikana na murimu uyu wa corona virus na nekio thini wa studio citu ndire waika ndina ndagitari Moses Ndung'u wa Mwangi thini wa studio citu karibu sana. Thengio muno bwana Gicimu. Yes. No wega ni undu wa kunjita nigetha twariririe uhoro uyu ugiite thi yothe. Wa mbere tuge atiriri coronavirus ni generic name kana ni ruruka rwa viruses tuciui kwa miaka mingi. Tariu common cold ndagitari tambo tugeithie tondu na tugeithie wega no twira muthenya wa kuma atia niguo bwana Gicimu ndamugeithie inyuothe athikiriria akameme handu hothe muri na ndina gikeno ni guka nigetha tukiaranirie ndeto eno rehoka muico wa uhoro tuguthoma na tumenye uria tungihota guikara riria coronavirus iyo gakinya bururi wa Kenya riu ni twambiririe coronavirus niki kuri na andu aingi muno mataramenya niki kirathii na mbere marona andikwo COVID-19 agenge kandikwo atia coronavirus niki ndagitari coronavirus ni ruruka rwa viruses ciukaga na ikarehe murimu wa upper respiratory thiini wa maniuru thiini wa mimero ni kuri viruses ciganona irehage mirimu iyo na imwe yayo ni coronaviruses na ni cia mithemba mingi ta riu common cold iria twitaga common cold kana homa irehagwo ni ya coronavirus no coronavirus iyo ri ikoragwo thiini wa mundu ni yamenyeranire na mundu koguo tutikoragwo twina thina nayo tondu andu aingi manarwara coronavirus icio cia ciukaga hingo ciothe cia common cold. Ni kuri coronaviruses iria ikoragwo thiini wa nyamu tondu viruses ni cia adaptaga kana ni mundu kana ni domestic animals kana ni nyamu cia githaka na riu coronaviruses iria cie thiini wa nyamu ri rimwe no ikire species barrier ciume kuma kwi nyamu ciuke kwi mundu na riu engiuka kwi mundu ri mundu ndekumenyete ruruka kau ga species kau na kwoguo ni karehage kiundu thiini wa thi na twanakorwo na coronaviruses ingi ciumite kuma kwi nyamu igoka kwi mundu. For example andu no maririkane 2003 ni twari na outbreak ingi yetagwo SARS severe acute respiratory syndrome iria yokire na kinyita thi nyingi ona guku bururi witu wa Kenya ni twaruire muno igicoka igithie githira later on ni turari na ingi itagwo MARS Middle East Respiratory Syndrome iyo yonekire muno mabururi ma Middle East ndiokire na guku riu umuthi kwina coronavirus iyo yatuthukire thiini wa city ya Wuhan kuria mwena wa China kindu mweri muthiru tareki uguo January 19 20 uguo niguo yatuthukire na kuringana na information kana knowledge iria twina gwa kahinda gaka virus iyo ni ta kuma yoimire kuma kuri some wild animals thiini wa thoko iho ya kwendia seafoods kana indo cia seas thiini wa Wuhan tondu kuu ni kuo yatuthukire igikira kuma kuri nyamu iria tutoi ni iriku tutiwe ni iriku no thoko yo ni endagio ni kuri illegal trade ya wild animals igikira na andu makiambiriria kurwara symptoms na gwiciria marigitari marora makona ino ni coronavirus ina signature ya coronavirus no ti coronavirus iria tuwi na ndagitari wa mbere uria wambire kuona uhoro ucio ri na akiambiriria
kuhe marigitari aria angiri initially Chinese authorities ona ni mamwetire na makimukuma makiuga ni ruma na kwoguo tukiamba tugicererwo hanini ni ku deal nayo na riu coronavirus iyo by 30th January ni undu uria atambite thiini wa China na kauma nja ya China World Health Organization WHO yacemania Geneva ikideclare global health emergency. Uguo ni kuga ati kwina thina tondu ni aumite nja wa bururi wa China na later on coronavirus iyo ni raheirwo ritwa tondu waigua coronavirus ni family ona common cold ni coronavirus ona SARS ni coronavirus riu iretwo COVID-19 COVID-19 CO corona VI virus D disease COVID-19 2019 Leu twagirwo ni gukorwo tukiaria riu uhoro wa COVID-19 tondu riu tukiaria uhoro wa coronavirus ri no igua ni nyingi ni mithemba mingi ndagitari uhoro wigie corona ino na ni affectete andu aingi muno makiria ndirironekera kihonia gia gutura so murimu uyu ni woka no affect China kwina mabururi maingi muno makiria namo ma affectetwo so ora affect andu na njira iriku aria marakorwo maki affectwo na njira iriku na hihi measures kana mundu affectwo afatie kumenya ndina corona ndambia kuona ki wa mbere tuge ati so far murimu ni unyitete andu makiria ya 75,000 no koraga andu makiria ya 2,000 over 2,300 so far no case iria nyingi cie China ni thiururukite mabururi ta 20 na matandatu including mabururi ta US, UK, Canada, ona Iran, Africa turaiguite no Egypt uria ngwenda kuga ni atiriri tondu virus ino e thiini wa anduri na Kenya na Egypt na UK tuli thiini wa kindu twitaga global village riu tuli global village kwoguo ni twagirwo ni kumenya atiriri virus iyo ri ni gutamba thiini wa mabururi mothe maybe so far tutie turagia na case thiini wa bururi witu wa Kenya no ni important tumenye ati no yuke undu uria ingienda kuga so far kuringana na study irekirwo thiini wa China ira involve more than 44,000 cases cia corona cia COVID-19 80% ya murimu ucio ni very mild 80% no affect andu aria akuru muno na andu aria mena kindu twitaga underlying medical condition ria andu aria arwaru mundu hihi wina murimu wa shukari kana wina murimu wa cancer acio ni most affected only 4.7% ya cases icio ni critical na andu aingi ni marahona ona tukirora uhoro wa what we call case fatality rate uguo ni kuga atiriri mundu ni arwara na ni athie thibitari na ni akua so far it is very small compared na andu aria mararwara so not we concerned tondu ki ona already thutha wa mweri umwe ni kirite SARS ni rwarite andu aingi gukira uria SARS yarwarite na no irathie na mbere gutamba symptoms ni iriku kuringana na uria tuwe umuthi andu maramba fever kana temperature niyo ironeka ikiambata and that is true na viruses nyingi kugia na fever then mundu akagia na kindu gitagwo dry cough mundu akabiria gukorora eventually progress no ethie ginya pneumonia eventually tondu virus ikiri thiini wa system ri no ethie ginya cause kindu twitaga kidney failure kana higo kugwa na eventually death no ni ndenda ku emphasize so far information area available
na irahutia andu more than 44,000 study irekirwo China recently. Andu aria most affected ni the elderly, andu aria akuru, andu aria mena underlying medical condition. Na uhoro ucio ni tuwonaga ona viruses ingi ta flu virus. By the way, flu virus na nĩ ĩrĩ njanjo nĩ affectaga andũ aingĩ makĩria gũkĩra corona ĩno twĩnayo COVID-19. Ndagĩtarĩ to nĩ njũĩ wĩna ũmenyeru wa mĩaka mĩingĩ mũno makĩria na nĩ ũgĩthomete wega corona ĩno ũrĩa ĩrathiĩ na mbere. Measures iria bũrũri ta Kenya ithuĩ ĩtakinyĩte tũbatiĩ gũkorwo tũgĩkĩra nĩ ta irĩkũ? Bũrũri wa Kenya nĩ wĩkĩte we kũringana na muonere waku wĩ ndagĩtarĩ, Kenya nĩ tuo tacũkĩtie matacũkia marĩa mabataraine na tũbatiĩ gwĩka atĩa tume hau kũrĩ Mũkenya nake abatiĩ kwĩiga atĩa? Twambe tũrore ũrĩa China mekĩte. China rĩrĩa ma acceptire kwĩna mũrimũ ũcio rĩ nĩ mekire wega tondũ tarĩu city ya Wuhan ĩna about 11 million people. Gukiamba gukigea na total lockdown. Lockdown ni kuga atiriri gutire ngari rathie gutire ki nigetha andu acio matikoime kuu matware other cities in China. Thukuru ikiamba ikihingwo na nigetha etagwo containment ugerie gu contain murimu ucio. No gwiciria ni twacereirwo hanini koguo ni wakiumite nanja. So gwiciria uria Kenya ikite ri kurigana my current understanding ri andu othe marakinya thini wa airport itu ni mara screenwo na ni magirwo ni gu screenwo fever no aigua fever ni iramba kwambata dry cough ni mara screenwo especially with the fever na muno angikorwo mena connections ciumite mabũrũri maria mena COVID-19 ta China. Undu uria ungi uhoro wa kwihariria in case hena case gwiciria thirikari ni thondekete a special unit thini wa Kenyatta National Hospital na Coast General Hospital kuria andu acio mangitwarwo. Uria ingiuga ni ati ni twagirwo ni ku expand facility ta icio iria tungihota gutwara andu. Undu uria ungi tondu ni virus na not a flu virus kwi maundu maria mundu angika na andu ni magirwo ni guthomithio. For example uhoro wa kindu gitagwo cough hygiene tondu thini wa respiratory system ni wega mundu agi cough atige gu cough na moko korwo no cough na kigokora kana okorwo na gatambaya ukehumbira tondu menya wona wa cough na moko ri gucoka ngugeithia ndakugeithia githia kuhe virus no ungikorwo na kigokora ri koguo ni important ni cough hygiene. Undu uri ungi na ni uwe ithuothe tuikaraga tukihutagia maniuru ithe tiguo no guo riu uguthio na mbere kwi infect na kugeithia andu. Undu uri ungi ni kindu gitagwo ukweoga moko na mai na thabuni. Ona tutari na case guku bururi-ini ni important andu merute uhoro wigi hygiene, and the more ukweoga moko na thabuni wega the better. Of course virus iyo gigikinya kuu ri no to step up measures ginya tuhuthire disinfectants na tuike kindu gitagwo social distancing. Social distancing ni kuga atiriri agikohe mundu urakorora oguo na ni suspect ri kumuraihiriria ikwa kumukuhiriria muno na yo ngikorwo wina symptoms icio ri ona ni wega kwi isolate. Tariu na mabũrũri maria maingi for example kuri mabũrũri I think South Korea mena cases ironekire thini wa group ya a certain sect ya a Cristiano na mena case nyingi muno na uria Korea South Korea ramera ati meyeherie nigetha matigatambie kuri community iria ingi. Ni undu wa time ndina kiuria kingi kimwe ndagitari. Uhoro wigie kuri na andu marauga ati corona ni ya guthondekwo ni guthondekwo ithondeketwo hihi ndeto icio kuringana nawe wi ndagitari na experience ile winayo kuri andu marauga ati hihi murimu uyu wa gukorwo no guthondekwo icio cietagwo conspiracy theory
na nĩ iteage mahinda mũno ikaga andũ makaga kwĩharĩria kũndina ũhoro ũcio. When HIV and AIDS came, nĩtwateire ta mĩaka 10 tũkĩdiscuss yoimire kũ. Ũrĩa tũĩ nĩ atĩ bara ya mũndũ na germs, bara ya mũndũ na germs nĩ bara ĩtagathira. Tweciria nĩ twahotana ĩno, germs ingĩ ikoima, ũkona Ebola nĩ yatuthũka, ukona HIV ni yoka, ukona COVID-19 ni yoka. It is a never ending battle. Na already science ni ratuonia virus ino yatuthukire Wuhan, na ni tuwe ati yoimire kuma kuri a wild animal iria tutari turamenya no thoko yo ni kwendagio huhu, ni kwendagio wild rabbits na indo ta icio guo, no tutituramenya ni kanyamu kariku. Igioka tu a human, na tiyo ya mbere. Ndakwira ni twari na SARS 2003, ni twari na MERS. So from science, ona riu twadiru na corona na COVID-19, twagirwo ni kumenya ati no kuri tuthuka ingi. By the way, the world has done very well. 10 days thutha wa nyamu yo gututhuka Wuhan, Melbourne laboratory in Australia ni yahotete gukuria a copy. Undu ati ni twahotire very quickly kugia na kindu twitaga reagents, tondu nigetha uhote ku diagnose ri we ndungihota kwi diagnose, no nginya uthie thibitari urutwo thakame, itwarwo machine-ini, ihuthagira technology itagwo PCR, no nginya hakona reagent iramenya ni riku. Already reagents icio ni thondeke, cieku ni iheanitwo ona guku Kenya ciekuo. So within a very short time, the world is able to diagnose. Ni tuwe. So for me, dikwenda kuga ati no nginya yuke Kenya. But for me, it's not very soon. Orera ikara thiini wa mundu ndakwira 80% ri andu ona matirarwara, na ona andu aria mararwara ri ni marahona. Uguo ni kuga atia ni undu ni virus njeru, mwire ni urahota guthie uga synthesize antibodies no kagea ugatuika immune. SARS yaikarire mieri 6. Oneno oria rathie tambite ri noguo tukugia na kindu twitaga herd immunity. Herd immunity ni kuga atiriri andu aingi ni manyititwo niyo na makahurana nayo, na mwire uka develop antibodies ugatuika immune. Oh, exactly. That will happen. Umuthi ni thina tondu tumita is a novel virus, ni njeru, gutire mundu uri wa mirwara. Koguo immunity ya mwire ri ndiri na memory. Tondu no mari wona warwara virus ri uhonaga, mwire ugacoka uka produce antibodies na ukagea na memory. Rucio ungiganyitana na virus iyo ri hakuna shida. Koguo for now, of course twina thina tondu nie ndire ndarwara, we ndire warwara. Koguo andu aria megukorwo nio for the first time ri ni mekugea na mahota kugea na ka problem. No 80% ya andu aria mararwara symptoms ni mild, ni marahona. Fatality rate turari uhoro wa 4.7% mararwara critical, undu mekuvatara gutuika admitted in a hospital. Na of course ni tuwe ni kiuragite more than 2,000 people. Na no irathie na mbere gutamba thiini wa thi. Thank you muno ndagitari. Tugire uhoro no twira rucio ringi ugagikorwo mwena uriku kitukira kamera ino. Niguo. Ni wega muno ni kuhe chance gwiciria thikire ni moe Dr. Moses Ndung'u wa Mwangi imite Murang'a, the pharmacist, na ngoretwo ngitungatira bururi na njira fulani ucio ngathi guthoma kanitha kundu gwitagwo Mukuyu ACK kuria Murang'a town. Nikuo ngaroka kiroko tene na ni tugathoma nao tuhunjie na tuthome
tuthome maundu maya ma health njoke thi kundu gwitagwo Kinyona no kunyitanira na andu nigetha bururi witu thie na mbere. Yes. Thank you muno Dr. Moses, na niweka wega muno by the way ni gutwerethera muno makiria aria mara kana ikuo nyingi ciraumana na aria mena mirimu ingi na maundu mangi kana aria mena miaka mingi. Thank you nondu wa gututhereria. Nie ndironaga corona na njira iyo na hau niho tugukorwo tugikinyia mohoro matura-ini ndereti yegie murimu wa corona ngwihoka nawe no wakorwo githoma maundu meri matatu thaa 3 cia utuko niguo gukorwo gicokereria na mutamburuko wa mohoro kwa ihinda riri thie na mbere na gukenerera tabarira iria cirumireire cia Karavation wendete ya Kameme TV. Gitagwo gicimo gia na ihinda riega.